Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Welcome to my channel. This is Mother Africa in Europe. Rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩnene, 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 rĩngĩgwetwo arwaru mahona, rĩngĩgwetwo arwaru mahona, rĩngĩgwetwo arwaru mahona, rĩngĩgwetwo arwaru mahona, rĩtwa rĩaku Jesu rĩ hinya, rĩtwa rĩaku Jesu rĩ hinya, rĩtwa rĩaku Jesu rĩ hinya, rĩtwa rĩaku Jesu rĩ hinya. Athĩni matonga, rĩngĩgwetwo athĩni matonga, rĩngĩgwetwo athĩni matonga, rĩngĩgwetwo athĩni matonga, rĩtwa rĩaku Jesu rĩrĩ tha, rĩtwa rĩaku Jesu rĩ tha nyingĩ. Karibuni, karibuni sana. Here is Mother Africa in Europe. And this channel, we talk in most of our mother tongue language. So you hear me talking in Kikuyu, you hear me talking in Swahili, you hear me talking a little bit of English and German. So we all talk all languages. So don't be lost, don't be anywhere else, stay with us. Okay. And today we are talking in Kikuyu. I love so much Kikuyu. That is my passion, to talk in Kikuyu. And this channel, I want to make it just lively for everybody to be in it, to hear. I have another channel which is called German Kelly and Sas German. That's the quote form. That's now German language. That's the short form of Kelly Sons. Yeah, Kelly and Sons. It's talk about of travel in Germany, my life in Germany, how you get chances in Germany, the challenges are going to come, my stories are going to come on this channel, and this channel I'm going to talk also what I talk there, but in Kikuyu or Kiswahili languages. Okay, before we go on, welcome so much. Don't forget to subscribe to our videos. Okay, support us. We are happy when you do that. So today is a Kikuyu video. My song was in Kikuyu. That's our singing. Our God is able, our God is merciful, and so on. So reke tũingĩre thĩ video-inĩ, tige kwĩhihinyanĩria kwĩhihinyanĩria kwaria gĩthũngũ. Nĩ kĩmwe nĩ kĩremaga, nĩ kĩremaga, nĩkĩo njiguaga kwaria gĩkũyũ tondũ gĩthiaga nywee. Okay, ũmũthĩ ndĩrenda kũharĩria lunch. Na ndĩrenda kũharĩria lunch, ndĩrenda kũmwĩra indo iria tũrugaga gũkũ Njerumani. Niĩ ndoka ũguo nĩ nderirwo harĩrie ici. Ici nĩ rĩu ndaneo harĩrie rĩ, no menya ũrĩa ndambire gwĩka? Ndambire kũnũra tondũ nĩ njũĩ gwitũ ici nĩ mboco. Ici nĩ mboco na mboco mũndũ nĩ kũnũra o ekaga atĩa? Akonũra. Rĩu ndageragia gũkĩũnũra, gũkĩũnũra nĩgetha ndute kĩ? Ndute mboco ĩrĩa ĩ haha thĩiniĩ. Reke nguonie. Reke ĩrĩa mboco ĩrĩa ĩ haha thĩiniĩ. Ũguo rĩu nĩ ndonũraga. Ngĩkĩrwo aca, aca, aca ti ũguo, aca ti ũguo. Nĩ ũrute, haha ndĩna gatairũ ka mũciĩ, nĩ ũrute haha mũthia, kau ũtinie, ũcoke ũtinie gaka kangĩ kamũthia. Na ũrore haha kana no haime ĩno ndigi, ndigi. Wagucia ũguo rĩ, nĩ haimaga rĩngĩ ndigi angĩkorwo mboco ĩyo nĩ ngũrũ mũno. Na mwena ũyũ ũngĩ ũkarora kana hena ndigi ĩreka atĩa? Ĩraima. Okorwo nĩ ĩraima ũkaruta tondũ rĩngĩ waruga rĩ, ĩgũtigwo ndigi ĩyo ĩ kanua na ndũgwĩka atĩa? Kũhota kũmeria. So ũguo nĩguo tũ prepare ga mboco ici. So no ndĩrathiĩ ngĩ prepare ga o ngĩrutaga kau na ngĩrutaga mwena ũyũ, nĩwona hena ndigi ĩraima? Nganyũrũrũria ndigi ĩyo nĩgetha yume, na ndona ndĩrakiuma ngatigana nayo, ngarora mwena ũyũ ũngĩ. Wenda gũtinania merĩ no ũtinie, arĩa mangĩenda gũtinia merĩ no ũtinie, ũgaikia hau, na angĩkorwo ũkwenda gũtinia o tũnini, tũnini, o tũnini no ũtinie, but okorwo ndũrĩ na time ta niĩ rĩu thaa ici rĩ, ũkamĩikia ĩ yothe, nĩ ĩkũhĩa, nĩ ĩkũhĩa. Ũkamĩikia ĩ yothe nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩkũhĩa. Rĩu rĩ, na nyuma kũgũra, ndagũra packet cigana? Igĩrĩ. Ici ciothe nĩ ngũci prepare nĩgetha o tũkĩaragia o haha hanini, tũkĩaragia hanini. Rĩu rĩ, rĩu ũguo nĩguo ndamenyire gwĩka atĩa? Kũ prepare indo ici cia Njerumani. Yaani niĩ ndĩciũĩ nĩ mboco no gũkũ kĩrĩagwo kĩndũ gĩothe. Gũtirĩ kĩndũ tũrate haha, koguo ngũthiĩ na mbere o gũ prepare o tũkĩaragia, na gũtirĩ kĩndũ ngũte, gũtirĩ kĩndũ ngũte. Ĩno ĩroka ĩrandirikania mĩciri, mĩciri, mĩciri. By the way ona gũkũ nĩ kũrĩ mĩciri, no ĩno ndĩeciragia tarĩ mĩciri, rĩu niĩ ndarigagwo tũkũrĩa mboco atĩa, Tũkũrĩa mboco na mahuti atĩa? No kaĩ nĩguo cirĩagwo ĩ, Cirĩagwo ũguo na mahuti, ĩni. Nĩwona ũguo rĩu nĩ ndĩratinania rĩmwe ndona ĩmwe ĩkĩrĩa ĩ ndaihu mũno, no ndũkariganĩrwo haha nĩguo twĩkaga atĩa, ũgatinia mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, ũgacoka ũgakĩmĩikia ũguo. Arabu kũruga gũtirĩ na gũtirĩ na kĩrĩa, gũtirĩ na hinya ũguo mũno tondũ rĩu ũkũmĩkĩra o tũĩ, wambe ũthambie, ndona kĩrĩa sinia, njoke ngwĩkĩra haha rĩu maĩ. Nyambe ndĩcithambie wega, ndacithambia wega ciarĩka gũthambĩka, njĩkĩre, no wĩkĩre gacumbĩ kana wĩkĩre spices ciaku iria ũkwenda arabu wĩke atĩa, ũtherũkie, wĩra ũgathira ũgũka ũthirĩte. Kĩrĩa ũngĩrĩanĩria nakĩo rĩ, nĩ choice yaku, no ũrĩanĩrie na pasta mwanya, waruga pasta ũgĩcirĩe mwanya, kana ũkĩruge mũcere ũgĩcirĩe nacio mwanya. Okorwo nĩ ũrĩaga nyama ũgakĩhĩhia nyama ũgakĩrĩa nacio, ũngĩkorwo ndũkĩrĩaga nyama, ũgeka atĩa? Ũkarĩa na kĩndũ kĩngĩ ona kana waru. By the way Njerumani gũkũ waru, waru, waru nĩ cirĩagwo mũno waru. Nyũmba ya mũnjerumani ndũngĩaga waru, kana kĩrĩa o wiki kwaga kũrugwo waru. Waru nĩ tũrĩaga mũno gũkũ, nĩ tũrĩaga mũno. Ĩyo ĩngĩ video nĩ ngamuonia ũrĩa vegetable ĩrĩa ĩngĩ ngathondeka ĩrĩa itoĩ, yaani ndamũrehe indo iria itarĩ ndathondeka. Gwitũ ndamwĩra rĩu ici rĩ, niĩ ndeciragia nĩ mboco, rĩu niĩ ndabocagwo kũnũra kũnũra haha, rĩu ngĩũka ngĩrwo aca tiguo gũkoragwo gũkũ, rĩu rĩ nĩ gũtinia hau na hau ĩgeka atĩa? Rĩu kĩrĩa kĩamakagia rĩ, ngũrĩa atĩa? Ngũrĩa ngũcirĩa atĩa ici? Kwanza ũraneo gĩ kĩgima, rĩu no ũmenye yakinya rĩu nĩ ĩgũgĩka atĩa? Nĩ ĩgũkĩyunanga. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũkũrĩa atĩa ĩ? Ĩĩ indo icio ciothe nĩ ngũmũrehera tũndũ tũrĩa twamakagia, tũrĩa tũmakagia gũkũ Njerumani, no ũgaikara ũgaikara ũgĩthomaga here and there, ũgĩthomaga na ũgacimenya na marĩtwa, ta rĩu ici ciĩtagwo ciĩtagwo mboco, rĩtwa maciĩtaga bonen, bonen, bonen. Bonen. Ndĩ nyũmba, ndĩ nyũmba ona muonire ũrĩa ndĩna burana, heho nĩ ĩrokire, heho nĩ ĩrokire gũka ũmũthĩ, nĩ ĩrokire, kau nĩ karanjĩta hanini, nĩ ĩrokire kũrũka ũmũthĩ na nĩ gũkuraga, na nĩ gũkura na ona no kũraura ũmũthĩ rũcinĩ, kuma rũcinĩ nginya thaa ici gwatinda gũkiura, gwatinda gũkiura. Gwatinda gũkiura, rĩu haha no nginya wĩke atĩa? Wĩhe mathaa, no ndĩrerora mathaa nĩ thaa 6:30, thaa 6:30 mwana ndaraumĩra cukuru, ũcio ũngĩ nĩmathire trip na cukuru, so no ũmwe ũgũka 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 lunch yeah. Cukuru nacio nĩ cirahingũrirwo, cukuru nacio gũkũ cihingũragwo September. Nĩ njũĩ country nyingĩ cihingũragwo ta Kenya cihingũragwo thima rĩu nĩguo thukuru nĩ cicenjetie nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Cukuru nĩ cihingũragwo mostly ithuĩ twahingũraga January, no gũkũ September nĩ nĩyo kĩrĩa. Okorwo mwana waku araingĩra five kana araingĩra six kana araingĩra class one nĩ September. Nĩ September. Yeah, rĩu nĩ macokete cukuru nĩkĩo gũkirĩte na nokĩo ndĩrakĩoya video ĩno tondũ gũtirĩ mũndũ ũroka kũnjugĩrĩria, nĩ mokaga makehitha thutha wakwa makanjũria ĩ nĩkĩĩ ũreka kana magacokera Gĩkũyũ, ngĩaria Gĩkũyũ nĩ macokagĩra. So o ciana reke ciĩtwo ciana na cituĩke o ciana. Yeah. O tũkĩaragia nĩ mũrona nĩ ndĩrarĩkia gwĩka atĩ karatathi kamwe nĩ ta ndarĩkia kũ gwĩka atĩ nĩwona icio he kamwe karaima ndigi, rũrigi rũrũ, rĩu no ũgerie wona gakiuma ũgerie kũruta tondũ waruga mũndũ ndahotaga gwĩka atĩa, kũrĩa, mũndũ ndahotaga kũrĩa wega. Ĩyo nĩ ya kerĩ nayo ndakenga. Nĩ ya kerĩ, nĩ ya kerĩ, nĩ ya kerĩ. Nawe ũnjĩre nĩ ũrĩ warĩa mboco ici? Kana nĩ rita rĩa mbere gũciona? Njĩra hau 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 kĩrĩa hau thĩ no he place ũngĩka atĩa, ũngĩ comment, ũngĩ comment na okorwo nĩ ũrenda gũ support, kũni support ũnjĩkĩrĩre ka like. Ingĩthũra ka like, Ingĩthũra ona ũgũ subscribe kana ĩtagwo kũ subscribe. Subscribe. Subscribe to my channel. Subscribe. Don't forget to subscribe. No, subscribe. Usubscribe nini na he kau ũgĩragwo hihinya notification. No reke ngũkwĩre ũhoro wa subscribe. Niĩ ndĩ mũrata ũmwe gũkũ na nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ my friend. By the way nĩ ndĩrĩmũria kana no tũheane karũgano ũrĩa twamitire gũkũ. No nĩ aimĩte aimĩte o kũrĩa nyumĩte, nĩ twaragia nake Gĩkũyũ mũno. No niĩ athekirie, ekire ũguo ĩ, ngĩkĩmwĩra atĩ by the way nĩ ndĩ channel, nĩ ndĩ YouTube channel. By the way YouTube channel ĩyo ĩngĩ yakwa ngĩkĩmwĩra ĩtagwo Kelly Sans Germany. Ĩyo twaragia Gĩthũngũ na Kĩnjerumani. So ĩno nĩyo twararia Gĩkũyũ na nĩyo tũrenda kũmĩ support na lugha ĩno itũ nĩgetha tũkamwĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri mabũrũri maya maya ma na gũkũ nĩgetha tũkaiguithania wega kĩrĩa ndeto cigoka cinyue. Rĩu rĩ, rĩu ndakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, a subscribe video-inĩ yakwa, akĩmwĩra hai no nginya no nginya. Rĩu rĩ, nakĩroreire video ciakwa cigana ũna na nĩ akĩroragĩra, ndingĩenda kũmũgweta tondũ ndikĩmũrĩtie, gũkũ no nginya ũrie mũndũ, na no wega gũkĩũria mũndũ kana agwetwo, no nĩ ngũmũne video nĩ ekũmenya nĩwe. Rĩu akĩnjĩrire atĩ video ciaku rĩ, he o hĩndĩ ciothe, o hĩndĩ ciothe waiga "Subscribe to my videos", niĩ nĩ subscribe aga. O hĩndĩ yatwĩra tũ subscribe nĩ subscribe. Ndakĩmũria o hĩndĩ ĩĩ, o hĩndĩ ndekĩra video ĩĩ, ũka subscribe ĩĩ, ũgĩtwĩraga "Please subscribe", na niĩ rĩ, tondũ nĩ nyendaga gũkũ support rĩ, ngekarega gũ subscribe ĩra ngamwĩra. Rĩu agĩkoragwo akĩhihinya hau, akĩhihinya ndaiga subscribe ũkahihinya, o ndaiga akahihinya. Rĩu wagĩrĩirwo gũ subscribe o rĩmwe tu, ũka subscribe rĩmwe tu, marĩa mangĩ ũrĩkaga ũkaheo notification, ũgoka ũkona video iria tweka atĩa, twekĩra. So no no ũcio nĩ kuonania nĩ wendo, wendo mũnene. Wendo ũcio ũtangĩkĩona kũrĩ andũ aingĩ. Ũcio nĩ wendo mũnene, mũndũ ũrenda gũkũ support, mũndũ ũrenda ũkũre. Yani tũtirĩ professional, yeah? Nĩ tũkuoyaga ka video, ta rĩu video ĩno ndĩroya na thimũ yakwa. I have no cameras. Ndirĩ na cameras, ndirĩ na lightings, na rĩu video ĩranjĩra atĩ ona battery nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrathira. So ndamũcokeria ngatho nĩ kwĩrorera till here. Subscribe, support me to support video kĩrĩa channel ĩno ya Gĩkũyũ na Na tuonana rĩngĩ, Ngai amũrathime, Ngai amũige wega, na Ngai kĩrĩa gĩothe ũrahoya ũheo. Amen, amen, amen. Tuonana.